Odigati kajume haririe ngeigwa kuria ndaigwa ku thiini tondu mundu ndari mugunda na on top to kwaga mugunda tu kwa hiyo ndari handu angeziko na iguru ria moze kwa twiko koro munyere ni cio ri ngwere na umwire ndakitua yes and let me tell you one thing kaige na kaige nigetha mundu akinyere vono maundu mama bagiria taro itheru by the way koragwo joski mabagirio gwisa joski ugo mdogo tondu kiri na tunyamu itoindo twaku na mwiteo na pride ito maruto muthemba ucio yuge koraga ati tarunda igwo cio akombaraga matatu ngima na ndo akombara 14 seater akagwe moto wale iticio ria kurihera ni akuriha agacoka akaingiria kiriti kigima kia njohi hau akamera tuziururuke yanake magathiururuka akiguaga rwimbo rwende nganya ina nginya sikirini I'm telling you agacoka akagirwo nyimbo iria we kwenda wambagiririo guo itondu rakira ringi indo cia uraria muri wa mamu wanyu niguo rakiria andu murathie kaburoti muragayana exactly riu ri mundu uyu kuratwika atiriri magacoka ithanduku ria githira ri magacoka thika depo manake wa depo ikira mathanduku mangi meri ha muture mukiururaga na nduri wika. You have ladies. Smitten ladies. Mwina guku na ngari cio nyona nicio ikoragwo ndereva ndona na kira kina guku thutha. Ndio ikoragwo yote na guku thutha tari kuhoya ta muithiramu. No wicire muithiramu urahoya. Na rwimbo na ruo ri rurumaga rukainendia gicicio kia ngari yaku kia ngari iyo kia ngari yaku kiagamba du Ogwa yaku ina ega gwede pride comes before a fall na ira go gindwika gatia ndwambagia andu acio macoka gucinika ni ndonete umwe gacie utwikaga endetie nyumba akagairwo nyumba ni ithe akendia no ngiamuonire ri ai nditie na maica ri there is no turning back ina ndangihota gwikara maica mangi tondu meciria make ni maingi ageragia uria egwika atia ekumanyihanyihia tondu riu ri ni aririkanaga hindi iria ari na akaririkana uria ekire nigetha age noguo niguo kurathie by the way ukikara andu aingi by the way ri andu meho wega kuruvu keho kanyuaga tu na nigatigire ru kunyua micuba ri gatinyua micuba no ngithikagiria history no iguaga ni tuiguaga by the way ukaigua aya nio mendiria ngakuna aya nio mekire ona niwe wetagwo ngania exactly no iguaga ringi mundu akorwa ati akwirire giteire-ini agakwira ngaha na ni tucohi tu no ni thutha wa kuji waste thutha wa kwitanga na thutha wa gwitanga kiria mundu enakio ukaga kanya karia geragwo kariri nitarudi kwa baba yangu ndiombe msamaha tondu na gutikiri igako ni too late it is too late tondu riu ringi mwagaya na indo cianyu there is nowhere you can go ni mwagaya na indo cianyu no mwaciunana na your brothers na your mom ringi ona ringi ni apasite na baba wanyu ni apasite there is nowhere you can go we ukoya kanya kauga kwitanga wanyita kanya ga kwitanga na mundu ambagiria kuona. Let me tell you nderirwa thire ni mundu ungi akinjira gutire mbeca nyingi agikona kurutwo niguo gutagiri atiriri ugikona milioni imwe no kondo kuruta uraruta ri atire kiru kiracoka ri waruta ciringi imwe ndingitu kimeta milioni ri gutire mbeca nyingi aikona kuruta ureka atia uraruta mbeca cingi haga aikona kuongererwo ireka atia irongererwo kana kiria waruta ugicokia ri igacoka kina uibaibiriru kana uingaingi ndo ni gutukaga atiriri mundu ucio ni arathie uria kwagiriire no ngitwika ati wambiriria na milioni 10 muthuri uyu muthenya uria ukaruta ciringi imwe itigetwo milioni 10 ringi igetwo milioni 9 na tubeca iguru uguo niguo cigetwo na mundu ambagiriria hau unanzanga hapo wina milioni kambiriria kunywa njohi ici cietagwo ri ici cinyuagwo ni andu aria twitaga who is who itagwo finest whiskey exactly no kanywa na ndukunywira bypass urenda gukana guku Kilimani yu kwamba zama Westland na ni milioni imwe muthenya umwe kanywa ngiri vote na tondu ni ciagitigara ngiri 900 mazigisteri uragitigira ki mbeca icio ingiri o nyingi wanyita mbeca icio no nyingi
ngiri magana kenda macigiste no hote kwigarura nacio ungienda ikuringana na muonere waku ukota kwigarura nacio ugacoka riu ningi ugatinda tindika ukimenya haria watigaririra ri iko cie ngiri magana matandatu nicio itigarite nicio itigarite na gutigaria ngiri magana matandatu ri ti undu wi hinya aca unginywa ngiri 40 o muthenya ri thiko ithatu na ni 20 yes thiko ithatu 120,000 yes within 3 days chani cho ukoro nywite sethigara ngiri magana meri niguo cokaga bypass yo kamberia rigu coka ukathi kwambiriria kunywa riu barozi rio tuirio nywa kuma tene ndiko ndi ukiguragirwo kuri uranywa be ni kugura tondu ona andu matige kuiku ndikigurwo ni andu matakui aza no ni roka na jesi yaku yes mukanywa nayo nako riu sethigara kindu ta meri ri niguo harurukaga bypass yes kuria andu atiriri mundu ni atiangika na ngiri magana meri he ni kawira we na ngiri magana meri ni kawira kali kungiiga mundu agwikaria ria kwira atiriri kana we ngwire by the way nona era scrap metal yes kwa wa mwaga muno andi na mundu ungikuo ni etagwo Maina wa Two Bros no akone wira ucio ngiri magana maya meri ukamwira reke nguteithie ngwire we wa ndeithia taki abohayo iri ngiricio magana meri ukiuma hau ri inyanya gutire hatire na ngiri inyanya cio gwita ngiri magana meri hatire bio by the way ona Maina ucio wa Two Bros ungimuonera ku gutire mugicemaniria nake ku gutire na kungikinya ati no nginya mucemanie ri ngai aguteithie mucemanie onake no umwe wa aikwira riu ri wira ucio by the way uguo rauga with 200,000 no wambiririe na niyo na wambiriria by the way ni gucoka nguonie nginya ki kuria uri ukaguita indo iriko icio ni na raini ni na thina na raini ni ngukuonia raini by the way ona in fact like ngwira ona na ngiri igana you can start hatire bara wanyita wagira Maina wa Two Bros nake mugitigana nake hau ri mukirikania tondu mukiuma no ro guku introduce agari 12 hatire no tuikurukite rite wanuite mugakirikanira micemanio ya ukiambiriria nigetha wira ukiambiririe mukirikania nigetha wambiririe wira ri ukoragwo na ngiri 90 na tondu riu ringi ria gukuhegia thi kia riri tugacemania Sunday no muthi ni Tuesday yo hau koko kumagia Tuesday nginya Sunday no guikara nyumba ona kuhuria ni mucoka kumwira atiri ndoni reke ndigane na wira ucio we no mwira gomu ona gitero ndigetie tondu itigarite 90 riu 90 ri riu no wambagiriria riu guthuka mutwe ukambiriria riu gwika tumaundu funny hindo niguo thia nginya ugetha kindu gitagwo handu ngiiga no koneka wine spirit na ngiricio 90 ugathie gwetha handu ngiiga kabanda na ngiricio 90 no ambia guthuka mutwe no umenye atiriri ni harukite tiari he kindu gitagwo kunyua tondu riu umenyuaga o muthenya na ti gukunda ni kunyua ni wambiriria kugia na meciria maria moragia atiriri ndirari na milioni imwe last month kana last month but one ndari na milioni ino imwe riu koguo ni undu wa kugeria suppress meciria maya koguo riu urenda guikara wiki we muriu koguo no wika maundu wina ngiri wina ngiri 90 ri ukeria gwetha uria gwika nigetha ota kurutithia mbeca ici wira ri wikoraga no uranyua no urakamata by the way kirori tietie thate cethigara thate ri icio riu nyua wi mukenu thate no nginywe muraka aza thate ndu nyua wi mukenu thate nyua wi mukenu cethira cia muthia ri mukenywa ya muicoka igatiriri ugera mukunywa na watiriri ni kurigana no ria drona macio ni mathiko mathikane ni by the way ni genagira life bro ni ugenagia muno da wathiri nigetha tutigane na thayo tondu ni thaa 8 wagogura kangi gaka kamwe tu ndi ndirenda thiri ndera kamwe ugerwo nyua ukainuka kuma hau riu ni kwa ni Friday riu ni the following week kana ni the following day yako ni Friday ugathie o hau munyuagira mwaikara thi magwitiria kamwe tondu ni urakimaguragira mathingetia kangi aza oko mararia na ukunya njohi cio inya
andu ndukina na hinya gucokia moko ni aingirire riu thakame-ini koguo no kinina yo iri ukinina iri ona ni wambiririe uriirwo riu kuma hau ri andu makuonaga cocoro-ini bakarigagwo atiriri mundu uyu ri how comes anyuire o atia tondu rucini mundu ni muriu ta mugwanja mundu ni muriu na mbeca imwe rigi ni cia kuhoya ukendia thimu ukambia kunyita indo ciaku cia nyumba ukiendagia tunyamu hihi kamwe twiri wagurire hingo yo urakiri na tuindo wendagia nginya miringiti yoko no wendetie nginya muringiti nduri kindu watigia ku nduri ona ki sawa Ken Wambua aka wa Maria ahiti wega to ne ahitite ora kweta uko hitire egirite ngari yake bendera ona bendera ya Kenya uria wazirie kiraga akambekira bendera na yari Pajero ara ire Kitengela police station kone kwaraire oragia no mbese we askari afisa no mbese na askari akamolia we ni minister gani we ni minister docket gani beta wa Ken wa Maria no mbese unafanyia serikali kazi beta wa Ken wa Maria unafanyia serikali kazi nene musician we ni ambassador musician we ni ambassador we ni diplomat ararire thiini arutirwo ni kamando wake gwire ni wanake na kande ono ikiri ndaihu na akiri na mwiri na dread cia kinyaga guku dread ona arerire baadaye dread arerire ina na ngagicoka agicienja ndio akande acokire agicienja ngwiciria ndimenya ari kigiathire na ona hehi gwarugamite anga MP ndi kana MP arugamite anga MP ero makimwira atiriri we ndu urarikia kuina nyimbo we bocoko kaine ndore ngeja go entertain ya bocoka na kuria yes no makimuhundura riu jigwa kaina kahare heta connection kuria mona pipeline mahe hare utawala acha connection ko hare kiri Gitengela hare Mombasa road thiti wa gikoragwo wisi anga koragwo area ona hau uguo ne ho akoragwo ikono akinaga ni Gitengela thiti haha kiria haha gwitagwo atia haha highway bridge ni akiri hau na kaida akirikana ni ndirigite na kou Mombasa road ni ndirigite na kou muthuri ndirigite muthenya ungi ni ndirigite na kou ni reke ngwire ni ruti icio ndicierega ona Mombasa ndina miaka iri uterega Mombasa njiraga uria ndumire mbica mundu witagwo uria Bogwa Bugwero mwanagara muratagwa ndio cia githia ku o rucini agacoka hwaini mwiraga ata uria mbica kanyona kana iria riri oho ina mburu gacoka ngamuonia hwaini ukamwira iria riri twenda guthie kuona riri oho ti kundu rithiete tiayenya ti ndokingia riri andi rogira holiday no turathie ko ciana tondu ni gukona long holiday ni ndo ithurano twathurana turathie ko gukira murorongo ni ndirigite athi ndangira ndore thioguo riu ndie ground yakwa ni bypass nginya mwome muthurane ndurathie kundu ndie kundu ndirathie I'm just within tondu riu ngigithie ri ucoke utuike muthenya wa guikia kura bathi yaku kana ndege yaku kana kiria ukwambataga nakio gitirambata ri utuike ni watira kura yaku utuike ati thutha wa guikara nayo miaka 5 ati ndina meikia na exercise right yaku ni no nginya ngakorwo ndi hau nigetha ndigire ni ndawakirisha Kiambu aria ngacagurwo na mangituika ni mahotwo ri njui ni wega aria ngacagurwo ati we ni ugakorwo rutite waku exactly now IBC kungi marute wira wao na tukiuge gutiri undu ungi tugietereire riu twikatika ire itagwo ki last stretch yes katika kipindi final stretch lala salama uguo niguo ukoragwo ri maundu maiko me sawa na no twikiwa ni wega mundu agikaria kiritho ni tondu thu ciaku no iguthiururukiirie ni na aria mathiete na mbere taru kundu egwire bururi ndi mandagira ndakuritha muthenya ungi tukiwa murarugamania nao urarugama Juja tukiwa murarugama na nginya professor uthira mundu etho professor ku murarugama na mundu uyu ugwitwo ria
Koibori na Alois na mukarugama na Alois gatagate kari angi wanyita yes ugathie haria hetagwo riri na githie juje githiete nginyo haria twitaga kiria haria nibs kairia kau ka nibs yes na githie ndwe handu heka population kega we hau oguo ugatuma mundu waku hau ukamera atiriri thaithano Alois ni aroka no mundu waku watuma yes nyene ndirarugama ndirarugama we ndikata no ri watuma na Alois ni oreka atia no oroka ni arothi hau koguo ukera andu mambiririe kwivanga atumia mevange athuri mevange anake na iritu meke atia mevange thaithano mundu ucio ugwitwa Alois ukorwo hau ukorwo hau wanyita sorry bururi uno ndi uthiite handu hangi warikia kuvanga oguo ri warikia gutuma mundu waku ri ni mundu otoikaine nginya ku niwe otumaga kamana ni ndaima abisi yangi ya mutongoria ya Alois no ararugama guku na riu hatiri undu ungi thaithano mutongoria aiya ukorwo ari haha ukorwo hau na nake ne ukibatara muhecimu wagi ukagi kore andu mebangite wega makaumirania yes makaumirania ndio no ya Alois areka campaign ko Jujafahamu na ku mbere athi wareka campaign na igombiga kinya yes ai akomera mundu makauga atiriri na ni ndi namba cia mocia cia kiria cia mundu wi muhecimi wai tareke turie tumenye ni atia ni kigitumire ere andu mamwetare kuma thaithano na 10 irathie hindi yo riwira reta thaa 10 thaa mugwanja kwa andu mongire maiga atiriri Alois ndegote ikareta kuma thaithano ne wana na kwina andu by the way maraya na video nigetha maingie ngi mitandao-ini matumitwo nao matumitwo ni uria wirire andu meke atia maumire wanyita yes it is happening even as you are speaking in fact majority are methi wa ground mangikwira ni megukwira we have suffered that yes they have suffered that tondu riu andu acia area othe magutinda makiuga ng'ania negute atuhenirie ataciana ate twiva ngete ni aroka ni turaherwo kindu exactly na danoka yes danoka gutwira ni atia danoka gutwira arenda atia danoka gutwenderia kiroto giake danoka gutwenderia kioneki giake ndari undu oka na danoka is such a bad person yes wanyita andu acio ri kwari horo wa mari ona marari akuri kwime kuinuka makiugaga atiriri ng'ania negute ai ndio ndangituhenia githemba kiu aikora aratuhenia taingirite ri yagitonya yes yagitonya now you think that you've scored yes wanyita icio nicio machinations ira irathie na mbere na guku ground by the way cia kubanga andu na ndio andu ingi by the way ni makoretwo me victim ona ndigwita mutumia ungi guku mitambo-ini uyu witagwo Dama was complaining about the same yes Maina baba complaining about the same yes nejigwa gete andu oigati wavanga andu na mavanga andu kwa jana ona mathaini ma hwaini mathaini ma hwaini makome mega muno tondu kwina nginya andu ingi mathaini ma hwaini makome mathaa mega muno kwaja kuma ithaa ria thaa inyanya nigetha andu acio ri ekiuge kinye thinacara ri mundu ni athiete kurugira ciana yes koko vya kinyiro ne report ri maundu ti ari mekete ate gutiri undu ungiuka gwika kindu gitago damage control exactly tondu matha andu aria makwibangite mau maingi no ni maharagana thank you yes that is Kenya for you koko kono nda kuingira ciaca muthuri ri no nginya menye horo wakwa kana ndoro no nginya ikare menyete atiriri he kanya kana hena he undu ungiuka wikore mwina ngurwe gicoro-ini no menye mugitonyania na ngurwe gicoro-ini ri yo ni gukenere gwitha mbere thamba yo ni gukenekenaga koguo no wega wikare umenyete korwo ni wenda gutonya thiini wa siasa these are some of the games iria ithakagwo dirty games cia siasa iria ikoragwo ithakwo thiini wa siasa sawa sawa uko chonjo niko fiti hata mimi niko sawa ndie na kauru thank you